Umbũri-inĩ wake, President Uhuru Kenyatta augĩte atĩ thabarĩ-inĩ cia nahau kabere cia mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akĩgeria wathi wake gĩturwa-inĩ gĩa president akoretwo akĩambĩkĩrwo mĩhĩnga na njĩra ciothe gũtigĩrĩra atĩ thabarĩ na mĩto yake ndĩnakinyanĩra. Ona niĩ ndaririe ũru na nĩ ma ona ũcio ndakĩmwĩtaga kĩmũndũ ona inyuĩ mũkĩũĩ kaĩ nĩkĩ ndĩrahitha. Huyu ndo anatambua nyinyi. No akĩgeria wathi wake rita rĩa gatano, Raila Odinga aronekana ta ahũthahũthĩirie thabarĩ nĩ kũnyitwo mbaru nĩ andũ arĩa mehĩtaga atĩ ndagatuĩka president, no na arĩa me ngĩrĩrĩba-inĩ ndariri cia matua mao nĩ cironekana kũrĩa ciaya gũkorwo cirorete. Mũthuri ũcio nĩ tũmũnyitei mbaru tũmũtindĩke ahĩtũke tũthiĩ na mbere. Nĩguo tũnyitĩrĩre ona mwanake ũyũ wakwa rĩrĩa akanyita raini acoke rĩ kũu na kũu mbere nĩ tũkamũhe. Niĩ ndina thĩna, niĩ gũtirĩ mũndũ ũnyimĩte, no rĩu haha rĩ ai nĩ tũthiĩ ũrĩa hagĩrĩire. And Uhuru has never deviated from what we agreed. Some people went there and said, oh, Uhuru is cheating you, he will abandon you. I told them, I know he will not. I was certain because we had had a very deep conversation and we agreed that this country needed to be moved to where the ancestors wanted it to be. Mimi nataka niwaambie, tangu dunia iumbwe, mimi sijawahi chagua baba, lakini tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu mimi nitaongoza Wakikuyu wenzangu tupige laini tukapatie baba kura awe rais wa 5 wa jamhuri yetu ya Kenya. Rita rĩrĩ nĩ tũrenda to nginya president akarũgaga maita ta matano akĩgũaga. Rita rĩrĩ president ũrĩa tũrathura ararĩa na rĩa mbere. Tũramũthura rĩake rĩa mbere kũgeria tũmũikie thĩinĩ arutĩre andũ a Kenya wĩra. No ang'ethanĩri a kĩoneki kĩa Odinga manyitĩrĩire atĩ igeria rĩake rĩa gatano thengia ya kũnyitwo mbaru nĩ thirikari na icoka ciayo rĩgatĩmĩra o ta maita macio mangĩ mana, makiuga atĩ nĩ magathĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu ya kũng'ethanĩra nake na maramwambĩra njata ya kĩhĩtahĩtano kĩa mweri wa kanana. I am aware that my friend the President of Kenya has decided in his democratic right to support my competitor, and I respect the opinion and the decision of my friend, the president, but I also know that the president of Kenya is not my competitor. Marokete magatwira marathie kuria Sagana ate kwina bomu irarekio ate twirwo niki tutangicagura William Samoei Ruto. Nie ndirathikiriirie mugathe president gũtirĩ ona handũ ona hamwe araugire nĩkĩ gĩatũmire aikie njamba ĩno nja. Nataka nimwambie Mheshimiwa Raila Odinga, hata ukishikilia longi ya Uhuru Kenyatta, hata ukishikilia koti ya Uhuru Kenyatta, hata ukishikilia nini ya Uhuru Kenyatta, wewe tarehe 9 mwezi wa 8 tunasema Raila Odinga P.O. Box home. Tutajitolea kwa hali na mali, mhanga, kwa jua, kwa mvua, kwa dhiki, kwa raha, ili Raila Amolo Odinga awe rais wetu wa 5. Athiriti a Odinga maroiga atĩ ihũmũka rĩake rĩũkĩte nĩ gũtaũkĩrwo wega nĩ ũritũ wa kũnyitwo mbaru nĩ thirikari na icoka ciayo, na nĩkĩo anyihĩtie kwĩgũma gwake kwa nahau kabere. Igeria rĩa president ũroima gĩturwa-inĩ rĩa kuorota mũndũ ũrĩa akĩenda arigithathe gĩturwa gĩake rĩabacanire mĩaka 20 mĩthiru, President Uhuru Kenyatta akĩnyitwo guoko nĩ President Daniel Moi. Ang'ethanĩri a Odinga maroiga atĩ gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana ũguo noguo thabarĩ yake ĩkarĩkĩrĩra, no arĩa maramũnyita mbaru manyitĩrĩire atĩ mathabu na mahinda ma mĩaka 20 mĩhĩtũku mena ũtiganu mũnene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.